Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ni munene na nturamunenehia ona rucini ruru na tukamugatha ni undu wa gututigia matigari ma muthenya uyu turi muoyo ti undu wa kwagirira gwitu no ni undu wa tha ciake. Umuthi ni tukwenda kumugwata ugeni PCA King'ong'o Parish thiini wa Nyeri Presbytery. Twina ngatho kwi Ngai ni tondu wa gutuhe mweke wa gutungata na ni tukwenda umuthi kumwira oke atwaririe na umuthi tugutungatwo ni gikundi gitagwo JPRC, Justice, Peace and Reconciliation Committee, na nikio gituteithagia kumenya uhoro wa uria twagiri ni gwika uhoro wa watho na uhoro wa kihoto na maundu ta macio, na nio magututongoria na kiugo kia Mwathani muthenya uyu. Na mataneka uguo ni tukwenda tuhoe tuine chorus imwe nigetha tuingire kiugo-ini. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Mwathani twakugatha rucini ruru ni undu wa gutuhe mweke wa guka mbere yaku ona turi andu ehia. Ni tukwenda Mwathani kuga we ni wagiriire na gutire Ngai ungitiga we niwe Ngai witu, ni woteithio witu na mwihoko witu, ona ni wotuhea kihoto. We Ngai wa kihoto ona mahinda maya Mwathani utukinyitie haha ti undu wa kwagirira gwitu no ni undu wa tha ciaku, ni undu wa gutuma muruguo Jesu Kristo atukwire na nigetha tuthambio mehia maitu, turekere no tutherie mehia maitu, na nigetha tukigwatana hamwe na andu aku thiini wa thi yothe gukugoca rucini ruru wamukire mahoya maitu ona nyimbo citu na utwaririe na kiugo giaku kiria gitutara na gitutongorie muturire-ini yitu. Twahoya uririkane andu othe kuria guothe mari no marathime no meke maundu mega. Tutongorie thiini wa githomo giki ni ndwa Jesu Kristo Mwathani witu. Tutongorie na chorus imwe na nigetha tucoke riu kuingira kiugo-ini. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. Twabararia kwa bararia wabararia we wa magegania. Wabarario, wabarario, wabarario we wa magegania. We muthingu, we muthingu, we muthingu we wa magegania. We muthingu, we muthingu, we muthingu we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea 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 we wa magegania. Ndukahituke Mwathani, ujigwire tha, ugicereraria angi. Ndukahituke Jesu ya ujigwire tha, ugicereraria angi. Ndahoya ndukahituke. Kei tuhoe.
Mwathani twoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩenda kũigua ndeto ciaku iria ũtũharĩrĩirie. Mwathani twĩ haha o mũndũ akĩruta mũhera wake nĩguo acoke etĩkĩrĩka nĩ mũhera ũcio acoke kũigua ndeto ciaku na igue ndũmĩrĩri yaku. Mwathani tũgũkũhoya atĩ ciugo ciria ciothe tũkũigua tũigue irĩ cia gũtũcokanĩrĩria na irĩ cia gũtũhe thayũ. Twahoya na macio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Karai thĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Johnson wa mũgũnda wa Kanyogoro ũrĩ mbere wanyu, ũrĩa ũkũmũhe kiugo kũringana na ũrĩa kĩheanĩtwo nĩ Jehova. Gũkũ tũrĩ nĩ King'ong'o Parish thĩinĩ wa Nyeri Presbytery, na rekei tũigue ithoma ritũ rĩa mbere na tũigue rĩa kerĩ nĩguo tũhote gũtwarithania mathomo macio merĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 15, twambĩrĩrie mũhari wa 7 kinya wa 11. Nĩ handũ hanini tũcoka tũthome ibuku rĩa Roma, tũkwĩrana nĩ namba cigana. Gũcokerithia Maathani 7. Na rĩrĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũthĩni wa andũ a rũrĩrĩ rwanyu ũtũũrĩte mũciĩ ona ũrĩkũ wa bũrũri ũcio wanyu, o ũcio Jehova Ngai waku akũhete, ndũkanamũmĩrie ngoro yaku wage kũmũiguĩra tha kana ũkarĩhĩre mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni. No rĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtakamũtanahĩra na ũmũhoragĩre indo iria imũbatairie cia kũmũmina bata. Wĩmenyerere ndũkanagĩe na meciria moru ngoro-inĩ yaku ũkiuga atĩrĩ, mwaka wa 7 na nĩguo wa kũrekanĩrwo mathirĩ nĩũkuhĩrĩirie, narĩo ritho rĩaku rĩgĩe na kĩhoho nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni wage kũmũhe kĩndũ. Nake akaĩre Jehova nĩ ũndũ waku, nawe wonwo ta wĩhĩtie. Ndũrĩ hingo ũtagĩrĩirwo nĩ kũmũhe, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũmũhe kĩndũ ngoro yaku ndĩkanakĩiguĩre ruo, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩagakũrathima nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte mawĩra-inĩ maku mothe, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũkahutagia ũmeke na guoko gwaku, nĩgũkorwo bũrũri waku ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩagaga athĩni onarĩ. Na tondũ ũcio ngũgwatha ngwĩre atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtagĩrĩirwo nĩ gũtanahĩra mũrũ wa ithe wanyu, ona mũndũ ũrĩa mũkĩa, ona ũrĩa mũthĩni, arĩa mũtũũranĩtie nawe bũrũri wanyu. Ithoma rĩa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani rĩgũkinya hau. Twambe tũthome ithoma rĩu rĩngĩ, tuone kiugo kĩrĩa gĩgũtũtwara. Ibuku rĩa kerĩ nĩ ibuku rĩa Roma, mũhari wa 6 kinya wa 8. Riugĩte atĩrĩrĩ, ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo rĩ. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro
mundu ucio auheanage kuringana na uria witikio wake uigana. Ningi akorwo ni wa gutungatanira ucio niari gutungatire o gutungatanira. Ningi akorwo ni murutani wa uhoro ucio niaurutanage. Ningi akorwo ni wa gutara andu mekage wega ucio niataranage o uguo. Nake mundu uria muheani indo niaheanage na utana. Uria wathanaga niathanage na kio. Ningi uria oiguanagira tha niekage maundu make matha o akenete. Kai tuhoe niguo tuigue kiugo kuringana uria Jehova atuhete ndumiriri yake. Jehova Ngai tuka mbere yaku tukienda kuigua ciugo ciaku kuringana na uria uciheanite. Uria uiguaga na kihehu Mwathani muiguithie na kihehu, na uria uiguaga na kiguthuko Mwathani muguthukire. Tukoheana macio ni ndwa Yesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Tukirora ibuku ria gucokerithia Maathani ni 15 na haha ni ibuku rimwe ria maria matuikaga mandikitwo ni Mutha. Koguo ni andu maracokerithio maundu maria meritwo mari kou weru-ini magithie bururi wa Kanani. Na haha ni hakuhi na haria Mutha akucoka atige wira ucio. Nikio arauga atiriri, kou tuguthie kungikorwo kuri muthini witu kungikorwo kuri mundu utari kindu tumuiguire tha. Ndumiriri o muthi iri twihananie na Jesu kuiguanira tha. Twihananie na Jesu kuiguanira tha. Nikio tureheo uhoro wa kuiguanira tha. Muthini witu ni uriku? Muthini witu to muthini wa indo cia kuria, to muthini wa indo cia guku thi. Kuri muthini wa ngoro. Mundu ucio athinite ngoro atia? Ndoi kiugo kia Ngai. Jesu ni atuhonoketie. Na tondu Jesu ni atuhonoketie reke tutare mundu ucio uhoro wa uhonokio. Reke tuhe mundu ucio ndeto iria njega. Reke tuhe mundu ucio ndeto iria ciagiriire. Reke tuhe mundu ucio uhoro wa kurutana kihoto. Tondu muthi ni muthenya wake kuigua kihoto nio justice, peace ni thayo, reconciliation ni uiguithania. Mundu ahote gukorwo ari na kihoto, mundu ahote gukorwo ari na uheani uiguithania, mundu ahote gukorwo ari na thayo tondu no njurwo ni thayo na hote ku affect andu aria kana hote andu aria turiganitie nao mage gukorwo mena thayo. Nikio turerwo uhoro wa mundu ucio muthini. Ni muthini wake? Ni muthini wa indo. Muthini wa indo niwe turerwo uhoro wake haha. No haha ndumiriri nayo iri atiriri ni akorwo ari muthini wa kihoto. Kuri mundu utaiguaga kihoto, kuri mundu no ngimwira haha ni wahitia, onaga we niwe wagiriire. Ucio ni muthini umwe. Nikio tukaga justice, peace and reconciliation na githungu, kihoto, thayo na uiguithania. Kuri mundu utari thayo, ati ndeto iria ciake angiaria ni ndeto angiaria ciugo ithano, ciugo ithatu ciake no nginya ikorwo ciri na mbara. Kuri mundu utangihota kuiguithania andu, akore andu makirwa, akore andu magikate, akore andu magikararania. Kuri mundu utangihota kuiguithania andu, niki andu aitu murakararaniria? Ni ndumiriri niki kiratuma mugucanie? Kuri mundu utangihota uguo. Na kuria guothe tugukorwo turi, kirikaniro nikio kiratwira mwaka-ini wa 7 niguo mwaka wa kuohanira. No ngithie kinya mawatho-ini ma bururi uyu ri,
thiri uria ndinaguo waku ngimina miaka 7 utanandurite ri kuri watho ugaga Limitations of Actions Act thiini wa bururi uyu mundu ni ageire gukorwo ati gathire karia wageire kunandura nandura na njira iria yagiriire ona ukinandura ndukareke miaka 7 ethire tondu miaka 7 yathira Jehova ni aratwira turekanire ona guo bururi ri ukauga thiri ucio waku ri ni wagereire gukorwo wetirie koguo ni wora ne nikio twetagwo andu akucaria justice tuhote kubundithia andu watho tuhote kubundithia andu kihoto riu turorete uhoro turero uhoro wa building bridges iriku which are the broken bridges could be the broken bridge is between me and you na ingiaga ku build bridge between me and you gwaririe na njira ya thayu ona icio ingi bridges cia bururi ri ndingihota guciaka niki nie ta muthuri ndina mutumia ndina ciana no ngorwo nie ngoro-ini yakwa andu acio uria manyonaga mundu tari mwega ndaingira mucii ciana ikaithie na gukurungwo riri ndina kihoto kweli ndina thayu kweli ni njagirire gukorwo ati ngikinya haria ciana ni iratunga dadi ciana ni iratunga mamu dana njitia indo iria itangihota indo iria itagirirwo indo iria itari nacio uguo riu koguo ndirenda kuga atiriri mwaka-ini tungirora muhari wa kendari wimenyerere ndukanagie na meciria moru ngoro-ini yaku meciria moru ngoro-ini yakwa ni mariku ni ndirenda kuheana no titandirenda kuheana ona ndambiriria o gwakwa ni ndirenda kuheana ndambiriria njage kuhe mutumia kindu no njoke njuke kanitha-ini gutuike ati ni ndiraheana kweli kuri kanitha-ini ngukite kweli kuri uhonokio ndinaguo gutire ona ingioka ndute gutuike ati ni nie ndahotha nie ndi wa mugunda ndahotha nyumba ino gutire undu ta ucio ngihoteka angikorwo gwakwa gutire thayu twagiriire gukorwo twina thayu twagiriire gukorwo twina kihoto twagiriire gukorwo twina maundu maya mothe magwete haha na tukaheo kirathimo ati hari na kirathimo ati ndire hingo itagirirwo ni kumuhe na hindi iria ngamuhe kindu ngoro yakwa ndikanda kiiguire ruo kuri mundu heanaga kindu ngaheana ibuku ta riri no thiini-ini wa ngoro yakwa korwo no guthuthurio ri nirikundurite ngirigura ringiko nirikundurite ngirigura ri ria ri ona kuria nguheanaga ri kuri mundu hihi nituheanaga thakame no gacoka ukaigua kana ugakorwo ndukwenda titakwenda ukwendaga no ni wona ndeke heane tondu mundu ucio ni ndiraiguire uguo mundu ucio arerirwo no riri ni uheanire na kwirutira hihi ingenda kuga kaundu kanini tu kagonie kuri mundu ndateithirie nie na higo yakwa nungie haha no mundu ucio ri ndio ihinda riake ria Ngai nario riari hakuhi na agithie kwa Ngai no kuri mundu ungeigua undu ta ucio uigue hai kuri undu wa hinya uguo kuri undu muhuthu uguo kuri undu no thiini-ini wa conscience yakwa ndire nderirira kiu ndekire atia ndaheanire freely without tungirora ibuku-ini riu ringi turaheo uhoro wa iheo iria twari nacio iheo iria tuhetwo kuri mundu muheani kuri utana uria wari na Jesu utana uria ekaga maundu maria ekaga tugerie kuiganania nake indo iria aheanaga tungirora kuma riria erirwo ni nyina ari munini ati ari uhiki-ini kina ni giathira akimera ikayuna no ni ambira kwira nyina atiriri ihinda riakwa ritire rirakinya
na ihinda rĩake rĩakinya rĩ akĩmera ũrĩa magwĩka na magĩka na makĩiganĩra. Tũngĩrora ta rĩrĩa ihinda handũ ha ũhoro wa Lazaro okire erirwo Lazaro nĩ mũrwaru, kiuga ndwari ĩyo ti ya gũkua, akĩcoka akĩnyita ũhoro Lazaro nĩ akuĩte, no nderire arutwo ake atĩ Lazaro nĩ akuĩte, amerire nĩ akomete. Nĩ toro ũrĩkũ wĩ ũkomete atĩ Jesũ nĩ agũkwarahũra? Jesũ arĩ mũiguanĩri tha, athiĩ kwa Lazaro tũkona kinya makĩmwĩra, kinya mũndũ akĩmwĩra tigana nake, nĩ aminĩte thikũ 4. Kona mũndũ kweri tũtihotaga gwĩtĩkia Ngai, tũtihotaga gwĩtĩkia Jesũ atĩ arĩ thĩinĩ witũ, no nginya tũrĩgĩa na argument between us and twĩna kĩhoto kweri ya kũagiu na mũrũ wa Ngai kweri. Na niwe ũtũhete ihinda rĩrĩ rĩa gũikara haha tũrĩ, niwe ũtũhete thayũ wa gũkorwo tũikaire ũguo tũikaire, niwe ũtũhete ihinda rĩrĩ ithuĩ. Tũtikoretwo tũgĩũka kanitha-inĩ kuma o mweri wa gatatũ, no rĩrĩ we nĩ ũkoretwo wĩna ihinda rĩrĩ no rĩgũthira, na Ngai nĩ agũtũtwara mbere, nĩ agũtũkinyia mbere, nĩ ũkoretwo wĩna kwĩrĩgĩrĩro kĩu, nĩ ũkoretwo wĩna thayũ, tondũ rĩrĩa waga gweterera ihinda rĩrĩa nĩ thayũ ũraga. Nĩ kĩhoto gĩaku kĩraga. Nĩ kĩhoto kĩrĩkũ kĩrĩ nacio maugĩte twambe tũikare ũguo? Nĩ mũrimũ ũcio, tũtikaiye gũtongoria mũndũ, kũhe mũrimũ, kũrehera mũndũ mũrimũ ũcio ũngĩ. No rĩrĩ we wĩna thayũ, niĩ ndĩ naguo, ũrĩa ũngĩ arĩ naguo, arĩ naguo, ũrĩa ũngĩ nĩ ũhotete kũiguithania andũ acio mũtindaga nao. Niĩ ndĩraigua nĩ atĩrĩrĩ atĩ atimia kana kũrĩ na tũngiuga kũrĩ na mbara thĩinĩ wa family, kũrĩ na mbara ya ciana na dadi wao, ya ciana na mũtumia, tondũ mũtumia nĩ okire anjĩtia na ndiĩrĩga wĩra. No ndara understand atĩ niĩ ona ndakorwo ndiĩrĩga wĩra rĩ ngĩrutĩte indo, mũtira discuss handũ hau na njĩra kĩ ya waragania, na njĩra ya thayũ. Tũkaigua kũrĩ na mbara iragĩa, mbara ici irarehwo nĩkĩ? Ta wĩcirie nĩkĩ? Nĩ mũndũ ũcio kwaga thayũ na kwaga gũkorwo makĩaranĩria. Na tondũ wa kwaga kwaranĩria nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ-inĩ wa ibuku rĩa Roma tũhote gũkorwo twĩna thayũ na tũheane gĩtĩo mũndũ ũrĩa ũhetwo ũhoro wa ũtongoria arekwo atongorie. Ũrĩa ũhetwo ũhoro wa kũheana ũhoro ta ũyũ wa kĩrĩkanĩro arekwo aheane ũhoro ũcio. Ũrĩa ũhetwo hinya wa kũhota kuona cioneki, gũtaũra cioneki, arekwo ataũre cioneki. Twagia maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra o mũndũ hake gũkobia Jesũ na gũkobia maũndũ marĩa magĩrĩire, tũhote kwĩhanania nake, tũhote o mũndũ kũigua ũrĩa atĩ Jesũ Kristo kweri nĩ aciarirwo na arĩ ngoro-inĩ citũ na tũrĩ nake ũmũthĩ. Na ngĩthiĩ kũrĩkia nĩ ngwenda kũheana kaũndũ kamwe ndĩrahotire gũthoma handũ, atĩ thĩinĩ wa bũrũri mũna mũthuri ũmwe nĩ arwarire o mũrimũ ũyũ ũkĩrĩ kuo ũrerwo wa corona. Na athiĩ thibitarĩ nĩ aheirwo ventilator na akĩhũthĩra ventilator ĩyo mũthenya ũmwe. Na amĩhũthĩra mũthenya ũcio ũmwe rĩ nĩ acokire akĩdischarge thibitarĩ akĩhona. Na hona rĩ nĩ akĩandĩkĩirwo bill. Andĩkĩrwo bill mũthuri ũcio ambĩrĩirie kũrĩra, no ndarĩragio nĩ mbia. Nao oria mandagĩtarĩ mamũria kĩrĩa kĩramũrĩria rĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrandĩria rĩ ti bill ĩno yanyu, kĩrĩa kĩrandĩria rĩ nĩ kũririkana atĩ niĩ hau ndĩrĩ mĩaka 93 rĩ, mũthuri ũcio arĩ wa mĩaka 93, ndirĩ ndera Ngai thengiũ
nĩ ũndũ wa kũhuhia rĩera rĩake tũhũ. No ventilator ĩno yanyu rĩ nĩ ya cost ciringi paundi 5,000 kana whatever 5,000. No nĩ mũthenya ũmwe ndeka atĩa? Mwathani ndarĩ Jehova Ngai mũtugi na mũigua tha, nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri yaku kũringana na ũrĩa ũkũnjathĩte, na arĩa mamĩigua reke ĩingĩre na ĩrikĩre ngoro-inĩ ciao, nĩguo Mwathani tũgĩgacoka kuonana na andũ acio rĩngĩ nĩ tũkauga nĩ wagĩrĩire na nĩ wagĩrĩire na nĩ wagĩrĩire, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonia witũ, amen. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa mage. Rugamai, kiugo nĩ kĩu, tũhoe Ngai, tũtigatuĩke athĩni a wendo, athĩni a thayũ, athĩni ũhoro wa ma, athĩni a gũtugana, no tũtongio nĩ thayũ wa Ngai, nĩgetha twĩkage ũrĩa Jesũ ekaga. Kiugo nĩ kĩu, tũtũkie Jesũ harĩ kwendana, harĩ gũtugana, harĩ kũrekanĩra, harĩ ũhoro wa ma, harĩ kĩhoto, ona harĩ wendo. Rĩu Ngai tũhoe. Rĩu Mwathani aromũrathima na mũmenyerere, tũgĩthiĩ na mbere na gũtũkia Jesũ Kristo harĩ wendo, harĩ gũtungata, ona harĩ kũhũthĩra kĩheo o kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Roho Mũtheru, ona ningĩ kũheana wĩyathi mũndũ ahũthĩre kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai nĩ ũndũ ũgoci wa Ngai. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu o hamwe na gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũtwo tũmenyete Ngai na tũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ, ona gĩtũtongorie na gĩtũmenyerere na gĩtũgitĩre kuma kũrĩ ũgwati ũyũ wĩkuo bũrũri-inĩ, nginya tũgacemania rĩngĩ ithuothe tũrĩkĩtie kũhonoka na kũhona. Nĩ thĩinĩ wa Jesũ twahoya, twetĩkia twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime JPRC nĩ gĩthomo kĩu twaheo, na Ngai amũteithie nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na kũhunjia ũhoro ũcio wa thayũ, ona ũhoro wa ma na kĩhoto na ũiguano. God bless you. Asanteni sana.